Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Mũthenya wa ira kwagĩire kĩeha thutha wa Karangũ Mũraya na Apostle John Paul gũkinya mũciĩ wa India wega, no ĩndĩ thutha ũcio kũrĩngĩra gĩcanjama fulani harĩa marakorirwo gũtunywo passport yao ĩrĩa marakoretwo makĩirwo gũtuĩka ya expire ĩkana gũgĩthira mweri 20. Rĩu thĩna ũkĩrĩ haha, matingĩhota gũgĩcoka kana gũgĩikaranga kũu. Ona Karangũ wa Mũraya agĩũkĩrĩire ambassador ya Kenya mwena ũrĩa wa India akĩmahoya ũteithio na kaba magĩcoke onakorwo nĩ magũrũ, na Apostle agĩtuĩke wa kũrigitwo, tondũ aim yao nene ĩrarĩ kũrigitwo gwake acoke e mũgima. Rĩu andũ nĩ makĩgĩire kĩeha mũno, tondũ nginya ha gũgĩkoma nĩrakĩona ta ũrĩa mekũnjĩte kũrĩa tũtanda-inĩ tũrĩa na heho ĩyo, na makĩona mũndũ ta Apostle nĩ mũndũ mũrwaru. Andũ nĩ makĩgĩire na kĩeha mũno na makĩaga wa gwĩka, tondũ gũtikĩrĩ athayĩcwo mũkĩrĩ thĩ ya ageni, na bũrũri nĩ ũkĩrĩ rules iria cigĩbuatagwo, no nginya mũgĩbuate. No kĩũria gakĩrigwo gĩtũmi gĩa gũtunywo passport gĩkĩrĩ kĩrĩkũ, na kaba mangĩgĩikaria by tarĩki icio 20 magakĩhũndũka bũrũri-inĩ witũ, kana mũrimũ wa Apostle ndũngĩrarigitĩkire na thikũ icio ndigaru. Tũrakĩhoya Karangũ wa Mũraya na mũndũ ti Apostle kũhona kwa na ihenya, ona kũihũrwo nĩ thayũ. Rita rĩrĩ maratũkĩra kahinda kanene, tuge matirĩ maratũkĩra kaũndũ ta gaka nĩ rĩa mbere. Karangũ wa Mũraya nongĩrora gĩthithi gĩake nĩ mũndũ ũihũirwo nĩ ihoru mũno, to mĩbango yake ndĩragĩthiĩ ũrĩa abangĩte. Tũkiuge atĩa tiga kũmahoera o thayũ, tũrone o kahinda kangĩ haha ha Mĩaki na Mĩmbi magĩtuthũka.